Good. Joragwa githijia tiga kwira ati ndoya ngari 237 thie Thika na cia ndwarithia wega muno. Super highway sawa. Ni ndatonya mucie wa Thika na mundu uri gutonya mucie ni wega ukamukirwo ni ene mucie. Ndoka kwa mheshimiwa Alice Wambui Wang'ang'a, mubunge wa guthurwo ria keri ni aikari a Thika Town constituency. Thika Town ni ndu wa mundu toi ikoragwo thiini wa county ya Kiambu na Thika ihakaine na unau. Thika ihakaine na county ya Murang'a na county ya Machakos. Mheshimiwa Alice Wambui Wang'ang'a, mubunge wa Thika Township, geitheka rucini na karibu sana. Asante sana. Ndagetheka muno. Nego. Ndeke gucokerie ngatho ni undu wa kunjita twambe tuteretange. Twarie maundu ma gwitu kirima. Na uthii wa na mbere wa Thika. Thengio muno na ngwiciria twanjie na makire mai amune kinene kirima giki. Kirima giki ni kinene. Urona gugithia atia, uraigwa gugithia atia twiha tandu akirima. Ona reke nyambe njoe nginya Biblia-ini iugaga atiriri. Muti utari matunda nduikagirio mahiga. No ikagirio niguo utari matunda nduikagirio mahiga. Muti uria wothe wikagirio mahiga ri ni ukorwo na kindu mundu angiruta matho. Ona tu handu twonire Jesu athiria agikora muti wari mururu wega muno no ndwari na kindu akiukas tondu I expectaga ungiona muti ururite wega ri no agiro ukona kindu kingiguna mundu riu ungiona mahiga maria mothe urona maikeirio mwena witu wa kirima ni kuga atiriri kirima kiaragia gukaiguika na ungikana na andu othe matigite maundu mao magateng'ena na kirima wa mbere ni twahe mwaka wa 2022 kirima ni kirahirwo gitio muno tondu kirima wona kiaria na mwario kiaragia na mwario umwe na ni kiaririe na tigwa andu othe mesiragia na riria twaririe ni turathondekire thirikari na turakorwo ni tuoya share tutingiuga tutioire share njega tondu ni tuoire share njega no he andu hindi o matatukire very comfortable with that. I can say there are people who are not comfortable with that. There are people matakome comfortable na numbers sito. So ni kiorona atiriri o mundu wothe okira kirima o mundu wothe okira kirima no ingi ndajugia atiriri na wewe umo witu kirima andu ni magetuagira cira muingi maundu maingi muno no ndukana thake na kigicira gotuku na gugikia kiroko kimwe ugakora cira ura tuirwo tuku niguo arugama na mwarie na mwario mwe ni kona no njire andu itu mutikaigwe muthinikite ngoro na rimwe mukona ta twihatikaine na rimwe mukona ta turiganire mungikuyu ni njuri abehaviaga angigwe everything ndakomaga na ariria atwa kwaria ariria ramo aiguikaga ni mundu wira ikipia riu ucio ni mungikuyu ni mwananchi wa kawaida ucio ni mwananchi wa kawaida uyu uratwirorera inyuĩ ta atongoria aitu riria tukuigua mugikaniria ciugo hau atia mheshimiwa Alice guikageniria ciugo kwa kahinda gaka ri na twagirwo gukorwo tukibanga nigetha maundu maria twa promisire andu itu tondu tukipromisire andu itu mari othe mundu wothe wina ura represent handu twagirwo gukorwo tukiari na mwari umwe nigetha maundu maria twa promisire Wanjiku akorwo akimona tungirega kwari na mwari umwe ti andu angi makabremo ona ni ngakorwo ndiho tondu ndi among atongoria ra mathurirwo agukorwo makideliver maundu maria twagirwo gukorwo tukideliver so tungeje gucokaniria amongst ourselves ile twagirwo kuyuria atiriri ni ithu turacokaniria ithu enyewe kana hegu uko kuraima na nja gugatuma tutikendane na interest ya andu ituri ni raroro na andu aria othe turaheirwo itiri to ni turaheirwo ite twinacio tutingehana ni tutie na ite twina ite kwanja iria njega twagirwo gukorwo without shying away tondu twina ite mundu aheo giti aheagwo ki tariu giti giki uhetwo na no njitire ri you have all the powers kujuria kiria urona kiagirire tondu ndagika eno no nyitirire hau na ithu twaheirwo itiri we have all the powers uko tukiaririria kirima na kirima kingigwa kihinyiririkite ndiramera matikori andu angi morie andu aria maheto position hiyo tondu mokirire kiroko makiona ithu ni ithu twariega good nigetha tutigane na cia kirima tuthie cia Thika nigwenda kwira mwiroreri atume ciuria kana mawoni 2248 tondu hau niho nguruta direct itu na mheshimiwa Alice Wambui Wang'ang'a mheshimiwa rora ri interest cia kirima ni iriku mathina ma kirima ni mariku kirima kingienda atia ni ona kumate ne tondu umwe wao ndirariria ati ndina wanjari mugikuru kana mundu wagema ni mwirutiri wira endaga kuheo kindu na githungu twita conducive environment
riera riega rĩa gwĩka maũndũ make ahote kũhanga angĩheo riera riega rĩ nĩ ahotaga kwĩhang'ĩra na nĩ mũhang'i na nĩ kwĩhang'ĩra nĩ kuonania atĩrĩ ndagĩka ĩno arenda heo riera riega kuma na kona ciothe tareke go introduce kĩndũ ta rĩu nĩ ndĩramenya ndagĩka ĩno ti mũkenu mũgĩkũũ tondũ nĩ aramenya ahead of us kwĩna finance bill na proposal nĩ irokire ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ we are listening na twenda kuga atĩrĩrĩ finance bill ĩfurotagwo ũrĩa ĩfurotĩtwo nĩgetha maheane maoni mao niĩ nyumĩte Thika kana mũndũ wothe ũranjĩrorera na no ahote kũnginyĩra na no ahote gũkinyĩra mũjumbe wao na no ahote gũkinyĩra senator kana mũtumia wakwao aige ndirenda haha njagĩrĩirwo gũthiĩ kũmwarĩrĩria kuga haha nĩ twahinyĩrĩria so it is also good ũguo ĩfurotĩtwo nĩgetha maũndũ marĩa mothe ataraigua mamũkenetie anjĩre ni haha tũtikenete tondũ haha nĩ ithuĩ tũkoragwo twĩ haha nĩ twahinyĩrĩrio tũkoragwo twĩ haha nĩ twahinyĩrĩrio na agacoka ikare thĩ andore nĩ arore kana ũrĩa twaririe nake nĩ ndahingia good reke tũthiĩ gwaku Thika cia kĩrĩma nĩ nyingĩ na nĩ wacira wega mheshimiwa Thika ĩno ndoka rĩ he mũndũ wenire akiuga nĩ ya ndemo ithano tago Sam Kinuthia kiumia gĩthiru kana kĩu kĩngĩ kenjuge matukũ maica ikuhĩ nĩtũronire kwagĩa ngucanio Thika urehetwo nĩ mheshimiwa majority leader Kimani wa Ichung'wa na mheshimiwa Kagombe wa kũrĩa Thika na gũkĩgĩa ngucanio ya ũhoro wa thoko na gũgĩcũngĩrĩria gĩkuũ kĩa mũndũ ũmwe mũtwarithia wa nduthi ndeto ũmĩonete atĩa wonu waku nĩ ũrĩkũ nĩkĩ kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ nĩkĩ gĩathiaga na mbere mheshimiwa Alice tareke tũmenye ndeto ici kuma kũrĩ we tondũ we nĩwe warĩ host thengio tũtige gũcigwa kuma kũrĩ andũ angĩ thengio na nĩ thengio nĩ ũndũ wa kũhe kamweke gaka na nĩ wega nĩkĩo tũkoragwo na platform ta ici nĩgetha mũndũ ũkaheana ndeto na andũ makamenya ndeto mĩena yothe na njuge atĩrĩrĩ ndikoretwo njarĩtie na rĩu no ahe ũndũ ũkũhota kwaria bũrũri mũgima andũ milioni 8 niwe meroreire umera nĩkĩ gĩathira na mbere merero korwo gwathira mũthenya wokĩririo wega na nĩ ndarĩ na function ingĩ itanamba gũkinya function ya kũrĩa gwĩtagwo Kĩganjo na nĩ ndambĩrĩirie na kũhingũra barabara kũndũ gwĩtagwo Kĩboko nĩ ekĩragwo rami ndaima Kĩboko nĩ ndathire kũndũ gwĩtagwo Kĩmũcio primary school na ngĩhanda mĩtĩ na ciana na nĩ ndakuire tũirĩtu kĩndũ gĩtagwo sanitary towels ndarĩkia rĩu nĩguo ndagĩthire the main event ĩrĩa ndagĩrĩirwo gũkorwo ngĩthiĩ kũheana irio kũrĩ andũ arĩa mara affected ni floods na ngĩkora njetereirwo no grupu ya andũ ta 4,000 maikarĩte thĩ na hau niho mũcemanio ũrĩa warĩ main tondũ harĩa thoko yarĩ harĩ tu swamp no kũrairĩte gũtirakĩte na gũtiatũgũtĩtwo wega it is like 100 or 150 meters away from where the main meeting was na reke nyambe njarĩrie ũhoro wa thoko ĩyo it is good for people to know atĩ Thika mwaka wa 2023-2024 ndaheirwo thoko ithatũ ĩmwe ĩtagwo kũndũ gwĩtagwo Ngoigwa na ĩngĩ ĩtagwo Kĩandutu na kwĩna ya Kĩganjo na reke njuge kũheo nĩ kuga atĩrĩrĩ in the indo ciothe cikiuma national government sikoragwo ciandĩkĩtwo tarĩu budget ĩrĩa tũrathiĩ gũthoma rĩ ĩgũkorwo yandĩkĩtwo project iria cigekwo 2024-2025 nĩ kuonania nĩ yarĩ 23-24 ndahetwo thoko ithatũ tondũ mwaka wa 2024-2025 rĩu nĩ tũroka gũthoma tondũ budget nĩ hĩndĩ at the tail end nginya presentation nĩ njĩke na yo nĩyo njĩkĩrĩte thoko ya kũndũ gwĩtagwo Magũgũni na thoko itagwo kũndũ gwĩtagwo Madaraka market mbeca ici ciothe ciraima national government na reke njuge atĩrĩrĩ kũndũ gwĩtagwo Kĩganjo gũtiarĩ na mũgũnda wa gwaka thoko na andũ national housing and urban development nĩo mathondekaga thoko maigaga mbeca okorwo ciĩho ũthiũ konania harĩa ũgaka thoko gũtiarĩ na mũgũnda wa thoko kũndũ gwĩtagwo Kĩganjo so I approached athuri arĩa magaire Kĩganjo metagwo Kĩganjo ranching ngĩmoria kana no mahe handũ ingĩaka thoko makĩnjĩra ndĩmahe 2 weeks they will come back to me na nĩ magĩcokire magĩũka kũrĩ niĩ na makĩnjĩra nĩ maronire mũgũnda ũhĩtũkĩire nuthu ĩka kidogo nĩ maronire
na ngimera atiriri ni mwitikirite kunengera makinjira ni metikirite kunengera mugunda na makiandika minutes ngimera atiriri tini maranengera tondu it will become a government property no ni mandikire minutes moka ngimera mathie kwa registrar na magithi kwa registrar na makiattach through my office ona mandikite in bold letters si haha ciothe ningukuire ati through the request of Honorable Alice Ng'ang'a ni twamunengera thoko na mugunda makiattach na ni tweka surrender ni twa surrender thirikari mugunda igana atia ukirire nuthu na hanini ndukinyite 3/4 ndukirire 3/4 thoko ici turakari citirakorwo cienene muno ici ni cia milioni 54 cirakorwo cia milioni 54 tureto stimulus ni twagukuria matura ni tuthoko twa ngorofa ni tuthoko twa ngorofa na ni twagukuria matura tondu hari iguru ngorofa thoko-ini ri ni harakwo handu ha wifi handu hake atumia handu mangihota kunyonyithiria ciana na ina tukura no kanyamu kega milioni 55 to besa nini ya kura gwetagwo ngoi gwari it is really ongoing nitwa mironchire like 2 months ago or 3 months ago kira ndirite ni mbura nene rairite anyway ni makihire mugunda na andu a guku kwa thoko reke tuge ni ya housing magicera matura na magiuka makiuga what we were supposed to do magithima makiona thoko ni kuiganira makiuga yagirirwo kufiekwo na marehe kwarikia kufiekwo marikuo ona Tuesday and on Wednesday magitigane gwagitherio ndagirwo gukorwo ngithi itago site handover guthi kunengera contractor site contractor na tithio to procureaga ma procure guku Nairobi. It is not a CDF project, it is a national government project. Ni kuonania ndathiaga o site handover ire uthia ugekira kibao no kera contractor guku nikuo gwaku. So ndagirwo kumika maundu macio na Thursday no muthenya wa Thursday cabinet secretary wakwa tondu ni I chair social protection kuri National Assembly ni okaga Githurai ni undu ni athia kurora andu a mafuriko na kundu twathia kuheana ngondoro na mirengeti na maundu macio. So waziri wakwa agiuka gikiona I postpone. So I just called the DCC tondu wari ndu wa thirikari hindi atureka maundu ma national government ri tukoragwo the entire government ya mashinani kwambiriria DD kuingira ma OCS na ma OCPD yani mariothe na account commissioner tondu ikoragwo project. So I just called them, I told them the situation at hand tugikirana tukirokanira Friday na tukirokanira Friday na otoguo ndakura ngithie ngihingura barabara ngirikia na ciana ru tugithie thoko-ini tukiaria wega muno. It was a beautiful day, I can tell you. It was na ria othe marathikiriria kiganjo wari muthenya muthaka muno na andu akenu na ndakura mucemanio ucio wari na andu kuma ngirinya na ngimera atiriri muhe ndagika 10 riu andu aya nona ndakwira tuikarite 100 meters or 150 meters kuma haria riu thoko iri he ndagika 10 I go ndware contractor ahandire kibao njoke ndimuhe irio ni twapakite. The food was already packed ni manegera irio makinukite. So I just told them to give me 10 minutes and I want to tell you diari na maundu magena ndari moko guo hia na uria hia na tahaha ria twakinyirere rira riu twenda gukinya ngigwa he speaker iraria. I even ask kada yakwa tukoragwo nayo hau atiriri imwe ni au speaker iraria ni yakwa because I did not have a meeting there. Riu ni hindi ndagikinyirere ngikora na MCA ho riu ngimenya haha ri haha MC oriko sorry MCA the area MCA na reke njoke njuge atiriri and this one I want to tell you before God ona nakera marugamite na MCA ri ti andu ndikioi we no makio ungiona MCA waku no make hapana ona ndia makire ngimenya atiri na mararia no riria ndaiguire aiga atiri sisi atuogopi polisi ngirigwa riu uhoro wa borithi na kuogopa polisi ciokira woka na borithi we riu. It is a national, you know, the DCC the ore tutoranaga tutiagithi site handover riu tutiagithi kuneana kiwanja ore tu maharia no twaharuruka riu hau niho twaharuruka na majority leader hau niho twaharuruka na Kagombe na a few members mwaharuruka mwena thayo kana tuna thayo mwingi muno wenda kumenya ndina thayo ri ni take na muborithi ni take na musinga
korwo ndihamenya gutire na thayo ri mundu ri ni acaragia security yake matharaita ni ndiri ina ndakinya na step forward ndamenya ni ro wakinya handu kona we ndurenda confrontation whatever has taken you itikuhanda kibao na konia contractor ni ho haha na itingari eja on the foundation ile on the foundation irenda handu haria tugwikira kibao signpost yeje iciko igire na ru hindi ya kibao kirenda kuoywo ri my dear mheshimiwa mahiga mara ndaigire you know andu matiramenya situation and I want to tell you this ni ndire ndona kiundu ta kiu in my life ona nijikite siasa I have never seen anything like that ni areheragwo hell thutha wa ndagika ni I'm ahead of everybody, I'm ahead of DCC to ni ndagiuka na ndiri na microphone ndi moko matheri uguo ndugamite ndiri nginya thimu ndiri ndugamite uguo ndendo kibao gikirwo contract haha ekire sign post ndakiona site ni weyo onako kwina nake me hau ri ndungireka ati gwaka thoko na ni uramenya nginya uria wonete mugunda ona ndi ndamenya niki giathire na mbere no ni ndakwira mahiga maria maikirio ndi ndona mahiga ta macio in fact anakera marugamite haria nikyo ndakwira atiri andu ara mwekire nao siasa nio murarwa nao do you know why even ndietigirite ungetigira atia na ni wamenya oni Kamau mugiko mukirania na Kamau ki tondu nuoka kurehe thoko tondu nuoka gwaka thoko tuhuranire tondu wa maendeleo yani uhoro ucio nduru wa sink nginya umuthi wega what was the point of concession na kira ndura na kiria andu othe matoini atiriri mugunda ndirenyihirie athuri aitura marahe mugunda wao ona nduru atuka mugunda wao marasarenda ndimoritie nigetha tu andu akiganjo makirwo thoko mone thoko riu anake ania umarehwo no anake yari ujo ya jia ona gutiri undu ona gutiri mundu no ni ndirikire na mic MC niwe wina mic riu ni the only thing I can do ni itingari eje kiria rireja twikire kibao tuthie kuria turathie to ikagirio mahiga riu riria mahiga moka ri maundu mothe mathukana ndungira njura ndakora DCC ni mutumia witagwo Philomena na mutumia uru rugamirire station ya Kiganjo etagwo Monaisha kukurugamirwo ni mutumia etagwo Monaisha manyitukia ni magua aria ngari ya CDF irugamite ri ndaikio mutaro-ini karabatini thiini na kinya kwina mai thiini ndaikio karabatini thiini marageria gucaria haria makuhitha ngari gutiri gicicio itigarite iraguthwo icicio ciothe citikite ngari ni thiini riu na ndiri ngari ni thiini riu ndi mutaro-ini wa karabatini. I want to tell you this, it is so sad as a mother ati ndwatini akuire. I want to say that as a mother is so sad, but I also want to tell you mundu gwitwo DCC ndaiguire iga nimegongwa mutumia ucio akiringwo haha na ihiga akigwa mutaro mutumia wetagwo Mwanaisha ri gitio makihete security akiringwa githuri akindekia mwanake ni ndiri na security aya misiga akwa ni akiria no Akamau uguo ni atinio mutu haha nona ni atinio mutu haha thakame ri browse yakwa ira ndari nayo ri itikiro thakame yothe ndenda kwira andu atiriri maybe it is me who could be where Ndwati is today. That one I can tell you. Igari riria riatinirie mwanake ucio haha thutha ri tondu araimire thibitari 2 days ago. It was a sad story. Neguo riu ri sad story. Yeah. Na turaruira riri ni ndatwara thoko andu ndakora kiwanja giki ri metagwo liaison officers aria maruta wira na Kanjo o tu ndikae kwirwa ati ni ndarehire thoko Kiganjo. Haya ni bone of contention ati the bone of contention yari ati ni ndathie gwaka thoko ya Kiganjo. Rugama hold on mheshimiwa Alice. Riu hindi no we watwarwo karabatini na mahiga matawara kuu ri nimo maratawara ndi mutaro-ini Mwanaisha arera atiriri nani akona higari Mwanaisha ni ucio rugamirire Kiganjo ucio urugamirire mufuthi ndegoro athigari nani akona higari nataka kuweka mheshimiwa hapa ndani atorewe hapa wamenya riu hindi no mahiga maraima ndecirige mahiga maraima na mwena umwe it was planned tondu riria tuingirire mutaro-ini ri nda expectaga ngari ni gutu shield mahiga manjiriru kuma na mwena meaning tutakinyete ri aya ni makwibangite
Ruhendo Mheshimiwa Icung'wa eko majority ona ndingikwira na ne atharire ndingikwira kuria mari haya no warathandu ati riu kireke gikwire riu gutia riu mahiga maikio ri ni ndaja kuigua tear gas ni ndaja kuigua ndambire riu ndungimenya muriro wa tear gas tondu kwina mahiga kwina tear gas na no ngwire finally ni ndaiguire ngari ikiuma ri ni ndaiguire muriro wa rithathi. I would say I had gunshot. No do ya umireko asa ndigikwira ino ndungimenya no warathire even at that ino amenya wirwo muthi ni ndainukire itari iratu for those ones who are there ona tutiahetukire mwana wa Thika. If you want to know today twahetukire mwana wa Juja nona haha turi riu barabara tungiacokire riu uria tukire ri ndingiakinyire so ngari yacokire mwena wa Witeithie. Haya wathiete igongona ria kuneana site no umete igongona ringi ona nditi igongona it was the contractor was with me ona ngimera na ngikimera thoko ira twekite public participation ine koguo wari maundu ma thayo ma ukuria ona korwo ni ndakwira tiriko ni ndamenya kwina harute yo ri ingiathire nguite security ndina security ona ni waho kire na security ingi iriko Mheshimiwa Icung'wa wa mukua wake na Mheshimiwa Kakombe also security when there is a peaceful something. Let me be very honest. Tiritaria bere gutwarana MPs different constituencies we go when we are doing national government ona gwa Icung'wa ri ni kurakuo thoko turari kuo several members of parliament ona kwa wa mashukuru ni kurahingurirwo thoko ndirari kuo turari kwa kururia ona ko ni kurahingurirwo thoko turari kuo ni turahingurire thoko ya Ngoigwa twari MPs 10 so there is nothing new with this one. Haya na tondu horo ni urathuthirio ni DCI yes ni urathuthirio ni DCI niguo ngwenda gukura tiriri there was nothing new with this market. It is something ona tugithiire ona korwo ni o maramenya ri matingiuka mereketie ati ora mereketie tondu ici ciothe tuthiaga ri turikagia kwaria ona twarikia kwaria nginya kura gikoni ri riu tuthia haria thoko iri either tukaigirira ihiga kana tukahanda kibao kuringana na at what stage the market is good no kuguothe muthiete ri gutie kwagia ngahi ata ici turonire kiganjo riu ingikwira atiriri I think the only undoing na kiria kiratuma nie hito muno I will tell you ndi muhite because my undoing is only because I declared and I said come 2027 nie ngenda gutuika governor and I don't think ni hitirie mundu by stating what I want to become. Thoko ni cia Mheshimiwa ni cia county government na we ni kioreka na Ngoigwa kiandutu na kiganjo because I am the one who has robbed for money. Wona thoko yarikia gwakwo ri itini ndahoya mbeca Nairobi itini ndahoya mbeca itini ndaikara kuria gwitagwo budgeting process itini ndahitukie kira guku thoko itini ndaingira mashinani itini ndaka thoko finally ni ndikara ni thoko ona speech ni yakwa niguo njugite ndarikia gwaka thoko ngoya safi nengere aria marana thoko riria thoko irakwo ri atiri handu county government igukira atiri handu irokira it is a national government project koguo governor ni kare wabici thoko ereke correct omone safi correct tondu nie ni njui kuria mbeca iraimire nie ni njui kuria mugunda uraimire hatina contribution yone mo ya hari million 54 cia account ona ndururu ne mwe unaona kuria ndiraka kiganjo gwitako Ngoigwa ona turari mugunda wa thirikari mugunda ucio ndiracerendeirwo ni Ngoigwa corporation andu aria mere ne Ngoigwa ri nie ni ndira approach ri ugo uraka thoko migunda private ti private magithiete na magacenja ndikiri na DC I have it here okay ndimatuma mageka surrender kuria kwa registrar risi kaima yeah but it is me who has gone out of my way to lobby for my people and I think mathurite to lobby for them he andu oigan hechuko wagwa na ndegwa cia hutia ati andu aria mwekaga nao campaign andu aria mwekaga nao siasa riu ni omurarua nao correct tareke ngwire karike kiahitanire ni ona ndigeme only let me tell you interest mundu wothe ni agirwo ukona interest yake ni ndireciria ndirahetwo maundu-ini ma mothe ndarora kira kiratuma heturi ni undu tu ni ndiraigire interest yakwa and might be it is because wona ndathi kuria kungiri the way I'm being received no ndakwira atiriri if muthenya ucio ura ndonire ri umuthi ri mungire kwa maitu wa arisi mukiuga kana arisi arari mwega kana arisi tarari mwega niki andu aria othe mathire thibitari makiadmitwo ri ni mundu wothe wokire ku shield ni kuona ni mahiga macio mothe maikagirio mundu wothe wa shield re
is the only person who is hurt. So it was very well planned that the person who was supposed to be hurt that day was me. Ogo shira no wafagete. Atiriri, retare no noiga maundu ma mena DCI ri. I will show you here. One of the liaison officer ni andikite atiriri, kujeni tunamngojea, andikite thaa 8 na riu makahura mbica ya hau mari hau thoko-ini no tondu hindire ithu tureka micemanio itu ndutindanagira na kuingira social media, you have planned no ngenda kumenya ri uria twa planete ri handu hothe DCC marathire DCC matiheanaga permit ya mucemanio hena mucemanio ungi urathi na mbere. They give ona ria twikaga siasa, they give one person at a time. So thirikari yothe ina nie because I had requested them that I want you be with me on this day. So it was something that was already organized. Okay. And why I am hurting very much, Duati, out of this thing, an innocent man died. Over what? Over a market. Over a market. Hotete guthie Kahoya. Thoko iria cirakwo Kiambu mundu gwitwo Kamau ni 26. Out of 26 market, they carry financial year no ri dena thoko ithatu. To 12 constituencies, if you multiply by 3 sigiri 36 per constituency, it means I have really pushed for my people to get more of this development. Na igiraiga atiriri tondu ni andu itu turarehera ugikana na mundu thiete kundu uracaria athuri makuhe mugunda no getha tu wake thoko you I mean where no gukinyanga kora harotera ndakinyire na ngoda gukonia I want to show you that message ginyere ya post twatiri ndio understand kira tuma andu marari amwe majia kurwa ni ona nikida kuratiri onda ginya dia makire tondu ndakora Kamau ndakora andu njui hindi majire gwike mahigari ginya umuthi did understand why they started throwing stone. Ugethaga message omuci matatu iria atiriri tuna mwiroreri uri urathi gucerera family ya Duati. I'll tell you the reason. I keep on saying I'm very sorry and I am very sorry even to the mother. Nigukwira kiratumire ndikambe guthi gucerera kuria kwa Duati. Ungiona how kiundu giki kirakuirwo ri kirakuirwo in a way marenda gugitua political and it was not political. Ukakora andu ni mathire majia gwika maandamano, ugakora andu ra majia gucera ku, ugakora so the crowd is incited. Digiuma digeruta haha nditware ugwatine kana we Kamau ukene wiguite ati Alice ni athire atakwo tondu akwirwo atiriri niwe wari kuria Duati arathiirwo. Haya no kebe so ona endu ngithi no ugutuma condolences ona gutuma na condolences. Yes, I have sent the condolences. Haya no ajo no tutikanie na kwa idarire erere mweshimi wa Alice Wambui eguteithia DCI gweka uchunguzi no ramateithia atiriri na njoke njuge and I am seated here and I want kurora television ino dramera atiriri wafanye uchunguzi few to Kenya. We have the best investigators, the best DCI. Let us go to the root cause. Ndakura atiriri if this one is not arrested now direkaga micemanio gwakwa dirithia kura direnda guthi and I have a freedom to go from Goriba to Rally. I have a freedom guthi kura guothe direnda so long as ni hotete kuhoya rutha na permit. If this one is not addressed ona handu hangire kurithia gukoraga no na andu magathi scot free ndenda kuga atiriri investigators ni ona ni nyandikite statement na ndiandikite imwe njititwo maita meri nyandikite statement na ndenda guteithia as much as I can so that tutarie the root cause of this problem yohoroyo isoto once and for all na kumenyekane atiriri who actually killed Duati. Yes. Yage ekogegatuka ne murunaguo wa Gatondo South. Even if it is myself. Okay. Even if it is myself. Ona koroni ni Alice. Gutiri mundu wagiro kuoya moyo wori ungi. So gutiri mundu wagiro kuoya moyo wori ungi. Including mine. Yes. Including mine. Gutiri mundu wagiro kuoya. Legio moshi mareka tukinyecio hau. Cia uhoro wa kiganjo. No hari kiuria gioka haha. Na ndirona ari kiuria kina kihoto gukuria. Okay. Hĩndĩ ya Governor Kabogo mwatũraga haro hĩndĩ ya Governor Waitito na nĩ nyũmba kĩte campaign
waititona taikarite mwaka mukimwaruka matura haro Nyoro atuika governor haro no irathi na mbere riu twi hinde ya governor wa Matangi haro no irathi na mbere niki kiuru mweshimiwa wendaga atia riu nini ngoretwo ngirehe bara icio ciothe wathoma ni mwiroreri uroiga ati bara cia Kiambu ciumaga Thika waititwo arutirwo ni andu a Thika Nyoro arutirwo ni andu a Thika let us be very honest Uritangika ni gucoka na thutha na ni wona ndona mahitia ri naturally rwa nyumbitwo ni Ngai mia mnota coward ati ndingiraga kuga ati kiria ndirenda ati na kuga kiria ndirenda ri ni kuga ati kuga kiria ndirenda ti kuga ati njagirwo gukirirwo ati njagirwo kuhurwo ati njagirwo kugirio njagirwo apana twakorwo twari horo wa kirima toiga atiriri kiraikirio mahiga tondu kina umithio ungiona andu othe magangite up against Alice Ng'ang'a hena kindu marona kwi Alice Ng'ang'a he kindu monete kwi Alice Ng'ang'a he mundu ikarite thi uguo akona Alice Ng'ang'a agirwo gukorwo hitito na njire no ni ke bara ni icio ciothe cia magavana ritwa ria kuretiagaga baby because I'm a strong woman and I don't have an apology I am strong woman ni ohoro wa gutuika strong ri I am a strong woman kira marahitia ri they need to give me my own space to do my thing ndakuria atiriri ni ndaingiririo mutaro-ini ngikio karabatini ngishildo ngari iria ndari nao ndirigicio na kimwe ni ndatagitagwo huru njuragwo nigetha ni njehere on the way musemanio-ini wakwa ndatakiro in my own meeting that I have asked for permit na ngaheo ni njukite kuhurirwo musemanio-ini wakwa aria makuitia na kiaya mokite ri aria makuitia na kiaya where are they why did they have to send those men where I was in my meeting kiuria kia mucono ndu wa matha yeah no ndaigatiriri my dear I am a strong woman na oko de strong woman ri uri urenda ku office ri oko hado ha governor kudumira liaison officers ri watch him to face me let us talk on development tari ndahurwo njikite ate kama ndahurwo gutwara thoko the question is thoko ni rako ka ndirako toria kiuria kiu ni ngiretwo thoko ya Ngoigwa by then agero njokia ngatho anga Ngoigwa ni yakue kureka correct no ino yake ga Jobado na Makongeni ya Makongeni ri ni undu ndiriratendwo isitendagirwo guku iguru na ona ya Magogoni ri ndiriratendwo ino ri irathire na mbere na gwakwo nginya kiganjo ni ajitie gwakwo ni marairigire irajirie gwakwo because is a national government project kia muco moci mwajetekeria yeah no wanyito hau uguo na ngaiga atiriri ni ndirenda andu othe manyitwo mundu wothe wari involved onokoro ni Alice Ng'ang'a no na gore taiga onokoro ni Alice Ng'ang'a so that we can set the record straight once and for all haya wa muco moci miwa yeah no ndo amatha no rio karenge tocira makiria ru cia development ti okugate ni horo wa ma ati atongoria mwa Kiambu murahura governor Kimani wa Matangi ni tondu wa mugoda wa Del Monte na governor ukorwo hihi ni anyitete kibeti gia Kiambu muno ndararekereria muthukume na county my dear I have served ni mwaka wa kwa mugwanja wa gusava andu a Thika ona ngima serve the other term Del Monte was still there ngima serve Del Monte rari oku ndaregire kwa Del Monte hindi ojo muthi ni undu wake what has changed andu a Thika ni tuikarite nao miakira tuikarite nao tamurie kana handu ndanekoirwo mugunda kana nie ni nithia kugira migunda ire yao ya nayo kamacokeria ndira macokeria mugunda wa Kaburi muthenya ungi ni uraiyitwo ndirakuire waziri Alice turacokia mugunda wa Kaburi kuria gwitagwo kuria public works ndi maraiyite ndirathire turaucokeria mugunda ucio na Alice nie ni gucokia njokagia I want people to know nie kama tondu nie ndaingira the first time project iria ndehete kundu gwitagwo Thika right now ni turathi gwakirwo TVET turaina Thika technical convince the president disavaga andu a Thika ehiana Nairobi University disavaga the entire country tugie na TVET itu ndiraheo TVET kundu tuguthondeka kundu gwitagwo Umoja turaheo inspection center ya milioni 600 the biggest in Kenya the biggest in Africa irakwo handu hetagwo Makongeni ni ICT ni ndiraheo mugunda ni andu a housing nikuo ndiramakira
My dear, my work is to go and rob. Na ndĩreririe andũ athĩka wona mahe a clean hindi yo ningakorwo hotete gukorwo na platform ya kuhota gukorwo ngĩthiĩ gĩkĩrĩte kĩa governor. So listen about governor wa Matangi, na nĩngwenda kuga haha na tondu we gutiri andu moe ku investigate gukira journalists. They are very good in investigating. Why don't you come to Kiambu? Tondu Auditor General ni aradirie maundu maingi ma county government ri. Auditor General ona ndoya Alice Ng'ang'ano araiga uria njui ciurite, araiga uria fertilizer ciurite. Riu ku guothe ri governor arahurwo niki? Governor arero ni Auditor General cokia ciuria kuringana na Auditor General aroririe ciuria tu. Andu othe murathikiriria Kiambu County, riu twambe twarie cia Kiambu County. Na twina ndake amwe mucio. Kwina andu maretwo liaison officers. Andu acio nio matumagwo kundu guothe guthi kuhangaisha. Nona bisaire kana shock andu ara mari rari. No aririkana hindi ria ndari rari haria nda igire ni ngatuika governor. Nona andu ara maigagiriria andu ara makuwitwo na mbathi. Andu acio the ingigucakurira uguo ri mitwe yao ri. Mitwe yo niyo irari kiganjo. No ndirakwira andu ito mitwe yothe iri yari rarire niyo ndanina na maitho makwa kiganjo. These are our zone officer. Maimite rari magakinya Nguriba, maimite Kanyoni magakinya Kabete. Acio the niyo marathi ona niyo maranyarira muno ahuri a biashara county ni ya. Reke mundu akue mutharafa wake, ni reke ngue mutharafa wake wa Thika. Governor ni akue mutharafa wake wa county. Niyo ngetwe kuria ni na thina na MCA wa gwako. Ate Peter Buru ni ndire na thina na Peter Buru. Peter Buru muthenya uria agokira nguri umuthe tondu ni ndiratwarire thoko Makongeni ri kundu gwitao Kiganjo na ningutwara Makongeni ri iyo ni ward ya Kameno. Ward ya Kameno ni ndwarite rami ni Alice ikiragwo kilomita 1 o kilomita 1 o kuringana na uria mbeca ciriandikana. County government ni budget ni yao tondu ndakura project ciikiragwo 2023-2024 project cikoragwo ciikiritwo atiriri Kamau ono ngenda ndagikena kumenya niki gigakorwo Thika ni no karatathi ingikurutira hiana uguo project cikoragwo ciandikitwo na mbeca na ndungicenjia ura cigwikirwo nicio cikwandikwo. Project ni ya governor 2023-2024 toni ndiracaririe no amenya ni maendeleo mariku mekiritwo shedi cio shedi ithatu cia gwako Kameno ward. Kameno ward ina shedi ithatu. I am telling you the truth. Shedi ithatu. And this is the second year. Niatige kundumira MCA. Ni ndigire ndenda gutuika MCA. Neither did I say I want to become an MP. I'm already an MP. My interest ndigire atiriri ndenda gutuika governor. If it is a governor, let the governor face me Alice Ng'ang'a. Wakere gwenda kuga atiriri. I am so sorry before God for the family ya Duarte. He never deserved what he got. Na gutire mundu ono either a voter or a member of parliament wagirwo gukorwo agi subject to any harm. It is not worth it. Ona siasa ciagirwo gukorwo cihiana kindu ta kiu, and it is sad Kamau, and thank you very much for giving me umuthenya wa the opportunity no kwira andu exactly what transpired. Na ngiuga atiriri DCI marike investigation yao and let the culprit be arrested. Thank you muno Mheshimiwa Alice Wambui wa Ng'ang'a. Ona ni ngwenda gutakwo ni ndeto iyo ndeigwire kuma kuri mundu wariho ndige gucithoma kwa mehemehe. Eke tukinyia hau nundu wa mathaa tafarire no tukurehagira na Njoroge wa Githinji. Riu tafarire ira coka ni ya Kimuri. Niĩ njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe na titaguku kumago.